Ah, habari. Niko salama sana. Nĩkĩ kĩngĩgiria tuge nĩ kũrĩ Ngai? Hatirĩ. Atwarahũrire rũcinĩ. Yes. Atwĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Kaĩ kũrĩ kĩndũ kĩa bata. Niĩ gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta ũcio. Tondũ ndanakoma thibitarĩ. Nĩguo. Na maũndũ marĩa muhimu ma mwĩrĩ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ mwĩrĩ ũgakora mwĩrĩ waku ndũreka. Kaĩ ndakĩririkana handũ hau. Eh? Ũkerwo hihi rĩu rĩ nĩwona we no wĩkĩrirwo katheta. Nĩgetha ũhoro ũcio. No menya katheta ĩyo ĩingĩragio nginya hakuhĩ ngoro. By the way ndiũĩ kana nĩũĩ kĩrĩa gĩtũmaga nĩũĩ mũndũ ekĩrĩtwo katheta? Maitho mathugumo maumaga continuously. Hatirĩ atĩ Atĩ nĩ wakurwo nĩ mathugumo. Atĩ nĩ wakurwo nĩ mathugumo. Reke hingĩrĩrie. Aca. Maumaga continuously. Nĩũranyita? Harĩa ũgũkurĩrwo either wĩ ngari-inĩ, either ũrĩ ũrĩrĩ. Mboro ĩna ko- ĩna Ĩĩ, nĩũranyita? Na nĩ hakoragwo na gakũnia kana gabũyũ kana gakaratathi keho karĩa mathugumo harĩa mathugumo mathiaga. Rĩu wĩra waku nĩ magĩkinya nuthu ũgathiĩ ũkamonoria kĩ? Kĩoro. Na karatathi gaka nĩ kandĩke. Ũmũthĩ wathuguma mathugumo, mathugumo marĩa waita thaa ici me kiasi kĩna, me ona ndagĩtarĩ nĩ okaga kũrora me kiwango kĩna. Nĩ ũranyita? Ũguo rĩ, gũkorwo reke hũthĩre, reke hũthĩre, reke hũthĩre language ĩyo. Kĩrĩa gĩatũma njuge nĩkĩ kĩngĩgiria tuge nĩ kũrĩ Ngai. Gũkorwo ũgĩthuguma kawaida. Hatarĩ instrument yothe ĩrahũthĩka. Kĩu nĩ kĩama Kĩu nĩ kĩa kĩama Ngai. kĩa Ngai. Kĩu nĩ Ũguo, kĩama kĩa Ngai. kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai. Ũguo, na nĩ wega, na nĩ wega, na nĩ wega gũtaraga andũ kana kwaragia ũrĩa kũrĩ. Ũngĩkona wakurwo nĩ mathugumo, no wathi kĩoro nĩ maranina second ithano ikũmi matarĩ marauma, no wĩ mũkure. Kwenda check up. Kwenda hospitali. Yes. Muone da, muone tabibu. Umuone, yes. Muone tabibu. Tabibu. Yes. Yes. Nĩ ũndũ wa matibabu. Ũngĩkona wathiĩ wathuguma na nĩ warĩkia gũthuguma no nĩ ũraigua he mangĩ matigara. He mangĩ matigara no matingiuma ona ũngĩenda. Kwena umuone tabibu. Nĩ ũranyita? Macio nĩ maũndũ marĩa wona we nĩ ũrathiĩ kahinda kawaida. Ũkera Ngai nĩ wega. Na no njuge Ngai witũ aroririkana arĩa othe marahũthĩra mĩbira ĩyo. Kũrĩ andũ mahũthagĩra mĩbira ya gũtũrwo gũkũ nda, angĩ marahũthĩra katheta icio, na nĩ mĩena yothe athuri na atumia. Kana mwena wa Iburahĩmu na mwena wa Sara, Ngai witũ amaririkane na ameke wega. Ĩyo macio mauma matemo. Na nĩ andũ matuaga kaũndũ kau nĩ kaũndũ ga kawaida. Ah, reke ndĩmatue. Ĩyo ti kawaida. Akahiũka na hau, agatara kaũndũ ga kawaida. Ĩyo ti kawaida. It is not. Sio kawaida, my friend. Gũthiĩ kahinda kanini na kanene. Ĩyo ti kawaida ona hanini, ona ndagĩka ĩmwe. Andũ matuĩkaga nĩ matuaga nĩ kaũndũ getagwo na gĩthũngũ the norm. The norm. Atĩrĩrĩ, acceptable behavior. Yani Kaũndũ ga kawaida. It's a tradition. No nginya. No nginya. Yani No nĩ marikanagia atĩrĩ, nĩ kĩama atĩ nĩ ũrarĩ hau na nĩ ũraimire. Kai mwathani. Reke ngwĩre. Na maũndũ mangĩ nĩ macũngagĩra nginya nĩ ũndũ wa mĩrĩre ĩno wonaga tũkĩrĩa. Ta rĩu he mũthuri twarĩ nake gĩtanda next. Ũcio, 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 ũcio nĩ cumbĩ arĩaga mũingĩ. Arutirwo tũhiga igana rĩa 17. Nĩtuo twahingĩte brada yake ya mathugumo. Na hena ũngĩ wanjĩraga atĩ, atĩ athiĩ akuĩte Enjaga. Katheta yake ũguo, athiaga akiugaga, ndacemanirie nake kĩoro akiuga, ndacemanirie nake kĩoro akiuga, mwathani wakwa njakanĩrie tawa. Nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Nĩ ruo gathuri. Atĩ mwathani ũngĩkanduta haha. Ngai, Niĩ tu actually, ndũkanahe mbia. Ngai No ũkareka tu mwathani thugumage. Thugumage. Rĩu nĩ rĩrĩa rihoya rĩake. Andũ monaga sometimes atĩ mbia tarĩ ũndũ mũnene. Ĩyo ti issue. Ũcio warĩ na mbia no itiamũteithagia. Ĩno nĩ mũndũ warĩ na mbia gathuri. Mũndũ warĩ na mbia mũno, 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 mũno. Na actually ona urologist ũrĩa warĩ kuo rĩ, kaingĩ rĩ, ũkoraga rĩngĩ wathiĩ private, mathiaga makwĩrĩte ũthiĩ wĩkwo operation. No sometimes rĩngĩ thibitarĩ ici cia thirikari rĩngĩ nĩ cikĩhonokagia tondũ urologist Nĩwe waugire gũtirĩ mũndũ ũrekwo operation. Mĩaka yanyu nĩ mĩnini mũno. Nginya nĩ ũmenyete nginya terminology Yes. cia thibitarĩ atĩ wamwĩta urologist. Yes. Kiugo kĩrĩ kĩgeni kũrĩ. Yes, mĩaka yanyu nĩ mĩnini mũno. Yes, nĩ inyuĩ mũkũheo ndawa na hĩndĩ ĩyo ũkarakara mũno tondũ we ũthire operation, ũkamwĩra Ũrenda. ũkamwĩra we ũrarega kũnjĩka operation nĩkĩ? Niĩ njũkĩte gũkũ gwĩkwo operation. Mũndũ ũcio agakwĩra ndauga ndũgwĩkwo operation na we ũheo ndawa na ũinũke rũciũ na ũgoka rĩna after one week nĩ ningakũruta kathete ĩyo. Nĩ ũranyita? Nĩ mawathi wacoka akũruta kathete ĩyo agakwĩra we kwenda gũkunyua maji ukojoe, ũkaga kuma harĩ we nginya magũkure ningĩ ndũgathiĩ kũhĩngĩcanĩra na kũndũ kũrĩkũ. Ũguo rĩ, na kĩrĩa gĩatũma akwĩre ũguo ndũrekwo surgery, nĩ surgery tondũ wa mĩaka yaku. No wathiĩ kũrĩa private wĩragwo ũrendekana ciringi 500,000 tweherie ndũĩ nĩ ngai ikoragwo ihingĩte na kosi ĩrĩa andũ maugaga nĩyo ĩtũmaga mũndũ arare prostate ya benign tiyo nyambe ngũririkania hau tondũ andũ maugaga mũndũ aroraga nĩ kwaga gwĩka gĩko gĩkĩ. No, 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 no. Nĩ mĩaka ĩkinyaga mĩaka ũgũkinya 40 gũthiĩ. Tũti atĩ nĩ gĩko kĩu gĩkĩ. Ah, ndũĩ ona rĩngĩ nĩ ũkĩroraga rĩu maũndũ marĩa rĩngĩ ũgĩkĩte thutha ũcio ũkarigwo. Ndũĩ ona kĩndũ kĩa mbere nĩ ndirikanaga tuoririe ndagĩtarĩ private kũrĩa Nairobi. Mũndagĩtarĩ mũnene agĩtwĩra atwĩrire that is nonsense. No, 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 no. Nĩ mĩaka ĩkinyaga na ngai nĩ ngai ihingaga. Na mũthuri ũrĩa agĩtwĩra atĩrĩrĩ rĩu urologist wa thirikari atwĩrire kaingĩ operation nĩ ĩtũmaga ũkorwo wĩ mũndũ weak nginya sexually. Nĩ ũranyita? Very true. Ĩĩ, ĩtũmaga ũkorwo wĩ weak nginya sexually na either nĩ wĩkwo operation kana wage gwĩkwo operation ndawa ici ndĩrakũhe no ũrĩhũthagĩra. Ũguo rĩ, amba ũthiĩ ũhũthĩre ndawa ici tuone ũrĩa ũgwĩka atĩa. Na ndĩrakwĩra mũthuri ũcio atũhe ndawa nginya ũmũthĩ ũyũ ũringaga rũthingo rũrĩa. Nĩ ũranyita? Ĩĩ, no rĩu rĩ nĩ wega kwambaga kũgeria ona ũgĩthiĩ ti ndirauga mandagĩtarĩ ma private nĩ moru no nĩ wega kwamba kũgeria mwena ũyũ kana mĩena yothe. Very true. Maũndũ macio twamaria nĩ ũndũ wa kũgathĩrĩria No Ngai. gũtema twatema. Ĩĩ, nĩ tũrĩũka hĩndĩ ĩmwe rĩu twĩna issue ta ĩyo. Nĩ ũranyita? Tũmĩarĩrĩrie ho nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ nĩgetha arĩa gũteithĩrĩria maratwĩrorera. Ĩĩ, arĩa maratwĩrorera. Na nĩ wega ona kwĩraga andũ mĩrĩre na mĩnyuĩre nĩ ĩramata mũno thĩinĩ wa mĩa. He mũthuri ndĩronire aria arauga atĩrĩrĩ, mũtungatĩri ndiũĩ ĩtagwo atĩa, nĩ mũtungatĩri ũhitĩte mũno TikTok, araugire ũngĩona mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 50 nĩ aranyua cukari ena gathĩna. Na nĩ mũthuri mũkũrũ. Mĩaka 50 mandathi nĩ make, ngano nĩ yake ũrarĩa, mĩcere nĩ yake. Leave those things. Nĩ ciake soda. Nĩ ũranyita? Nyamũ ici makeki maya wonaga. Tigana na maindo mau nĩmo nĩ megũgũthũkia. Nĩ ũranyita? Rĩaga tũgwacĩ, tũtũma. Mahuti maya wonaga ma mananathi makoro. Nĩ mega mũno matinangĩtio magatherũkio. Ũgatukania na makoro ma marigũ. Ũkaburenda mbegũ ya ikorobia. Na indo ta garlic na saumu. Na cloves. Na gatimũ kanini. Icio ũgacamũra ũkanyuaga gĩkombe. Indo ta spinach. Ũgatukanagia na terere. Na cucumber. Ũkablenda. Na ũgatukania na ndimũ na karati. Na ũgekĩra kaĩpũ kamwe. Ũkanyuaga gĩkombe rũcinĩ. Andũ marĩkũragia ũrehaka kĩ? No rĩu mũndũ ndangĩ- Nĩkũrura. Ĩĩ, no mũndũ rĩu ndangĩmenya takinyĩtie mĩaka ĩyo. No maũndũ mangĩ mekĩkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũndũ anagerera. Maũndũ macio twatema o tũkĩenda kũgathĩrĩria Ngai. Tondũ gũkũ tũgathagĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mumandũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ĩĩ, na kĩrimũ nokĩo kiugaga gũtirĩ Ngai. Ĩĩ, ũguo nĩguo maandĩko ma Ngai maugaga. Na ona andũ arĩa manauga gũtirĩ Ngai, Ngai nĩ mũthingu mũno na nĩ mwĩhokeku. Ndarĩ areka mũndũ akue ũguo athikwo ataugĩte toka nini. Ĩĩ, wendaga kũhoerwo. Ĩĩ, kana wĩ mũthũngũ kana wĩ mũkabira ugaga na gĩkwanyu. Na na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, matukũ macio ma marigĩrĩrio rĩ, atĩ iru rĩothe Nĩ rĩgaturwo. Ti andũ arĩa honoku. Ona arogi. Othe, nĩ rĩothe. Ona mahoyaga Budha. Yes, nĩ rĩothe. Metaga Ngai Allah. Arĩa Ngai wa Kĩrĩnyaga. Nĩ othe. Arĩa mathũraga Mwathani. Nginya arĩa maugaga mahoyaga ng'ombe. Iria mahoyaga ng'ombe. Ĩĩ. Atĩ iru rĩothe Oi. nĩ rĩgaturio na riumbĩre atĩ Jesu nĩ Mwathani, whether you are born again or not, whether you believe in Christ or not, every knee shall bow Kĩendaga na ũtekwenda. and say Jesus is the Lord. Being forced by circumstances. Ĩĩ. O nginya ũgaturia maru. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Erori a mĩtambo ya nĩkĩo kĩiga nĩ tuoka ũmũthĩ twĩna Reverend Patrick Kongo ya Mswahili mwenyewe. Yes. Wagũtha kĩngĩ kĩa Reverend. Ĩni. Kĩrĩ Reverend. We wĩ mwarimũ, wĩ rev. Tondũ Ngai nĩ akũhete ũgĩ ũcio. Thank you. Na twambe tũmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa thimũ ciao, na tũmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũ subscribe-ĩra. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. We ũhũragĩra Reverend Patrick Kongo ya Mswahili mwenyewe thimũ, God akubless sana. We ũhũragĩra thimũ, tunawarombo, tunawapenda Warombo tov. katika jina la Yesu. Kabisa. Yes, karibu sana my brother. Thank you so much. Magaithia, we have only 25 minutes. Ĩ nĩ ndwakĩra ciake ciakwa hau tũkuongerera 10. Nĩkĩo ndakuongerera 5. Ĩ. Ĩni. Ĩ nĩgetha rĩrĩ. Ĩ, nĩguo. Twarie ũhoro mwega. Tũkĩrekerie mbũgũ. Ĩ, nĩguo. Nĩgetha andũ arĩa tũrarĩria rĩ mateithĩke. Ĩni. Tukamagaithia mũno makĩria thĩinĩ wa mũtambo wa nĩkĩo kĩigaga ngetwo mtambaji Galasha aliye na tajiri makubwa Kongo ya Mswahili. Yes. Na nĩ tuoka na njuge mũhera nĩ tondũ gũkorwo tũrĩ mũtambo-inĩ ũkoretwo ndĩhithĩte kidogo. Atĩ Kongo ya Mswahili mwenyewe. Kabisa. Ndiagĩũka. Karibu sana mũthuri. Ũrĩa tũndĩga atĩrĩrĩ, ngoretwo itegũka mũtambo-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ two three marandigicĩirie. Na Ngai nĩ mwega. Na Ngai nĩ mwega. Nĩ ngoretwo na my brother akomete harĩa KU. No nĩ araumire. Nĩ araumire. So we thank God. Yes. Nĩkĩo ndĩrĩ na mĩhang'o mĩingĩ. Ĩ, nĩguo. Ngakorwo itegũka thĩinĩ wa mũtambo ũyũ. Ĩ, But nĩguo. now Ngai nĩ mwega. I'm here. Ĩ, nĩguo. Like I never left. Na Ngai agocwo nĩ tondũ your brother kuma thibitarĩ akainũka. Yes. Amen. Karibu sana. Tutiagĩũka. Ĩ, nĩguo. Na kama kawaida rĩrĩa ndoka haha mũtambo ũyũ nĩkĩo kĩigaga, tugatigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa twaria nĩ maratũma he maũndũ maku mateigĩte. Na koguo tũgũteithĩrĩria nĩgetha kĩnya kĩu kĩgĩe na njikarĩro. Yes. Gĩtige kũgĩa na thũtĩ, nĩguo njĩraga. Tige kũgĩa na thũtĩ. Gĩtige kũgĩa. Thũtĩ, gĩa thũtĩ nĩ gũkomio gĩkomagio. Nĩ gũkomio gĩkomagio. Ĩ, nĩguo. Gĩkĩ twenda kĩige. Ĩ, nĩguo. Nĩ gĩtũmaga tuoke thĩinĩ wa mũtambo ũyũ. Wa nĩkĩo kĩigaga. No mũthĩ, hĩndĩ ciothe ndoka ndiaga gũka na kaũndũ o kerũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ndĩ mũhunjia wa ũhoro mwega, nĩ njaragia ũhoro wa Kristo. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩratwaria ũhoro wa the unlimited God. Ngai ũrĩa ũtarĩ rĩrĩ, ũtarĩ mahinda, ũtarĩ kĩndũ kĩmũthimaga. Unlimited. Nĩguo ndarĩ kĩndũ, ndathimagwo, ndathimagwo nĩ kĩndũ. All right? Gũtirĩ ũrĩa ũtangĩka. Ndangĩhakwo. Yes. Ndangĩhakwo atĩ mũndũ ũcio rĩ, menya ũrĩa we ũ. Exactly. Anytime, any day, anywhere. Nĩgetagwo unlimited God. Yes. Na tũhote gũthiĩ hau ũguo rĩ. Na ndĩrakwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the four seasons of life. Yes. Nĩgetha ngĩkũruta ũhoro wa imera ici inya cia mũtũrĩre rĩ. Ndũkanone mũndũ arĩ kĩmera gĩkĩ, ũmũhũthie kana ũmũmene tondũ wa ihinda rĩu arĩ. Tondũ kĩmera kĩngĩ nĩ kĩroka na imera itihanaine. Although our God ndarĩ limited nĩ seasons kana time. Tondũ ithuĩ tũkoragwo under time. Ĩ, nĩguo. But God is not under time. He's above time. Yes. He's above seasons. Yes. Na koguo rĩ, tukĩaria ũhoro wa the four seasons of life, ngwenda tũguthũke harĩa, maandĩko-inĩ ma Ngai. Tũthome ibuku rĩa Thaburi. Thaburi 135. Thaburi 135. Thaburi Thaburi 135. 135. Mũhari wa ithathatũ. 135. Verse 6. 6. Yes. Niĩ nĩ honde. Ũyũ, ndoke thome haha na gĩthũngũ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, Mwathani ekaga o ũrĩa ekwenda. Yes. Kũrĩa igũrũ na gũkũ thĩ. Maria-inĩ na kũrĩa guothe kũriku mũno. Wonderful. Amen. Thũngũ kĩga atĩrĩrĩ, the Lord Yes. does whatever pleases him. Yes. In the heavens and on the earth. Yes. In the seas. Yes. And all their depth. Yes, kana all deep places. Exactly. That Yes. verse itself. Ĩrakonithia atĩrĩrĩ, God is not limited. Ĩ, nĩguo. No eke ũndũ o wothe, ihinda o rĩothe, Igũrũ, gũkũ thĩ, maria-inĩ, ona rungu rwa iria, atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Ĩĩ, nĩguo. Ihinda o rĩothe, na ekaga ũndũ ũrĩa ũmũkenagia we mwene. Very true. Tondũ ũndũ ũrĩa areka nĩ wage gũgũkenia we, no as long as ũndũ ũcio ũreka nĩ ũrarehe glory to him, not to you, Ngai no eke ũndũ ũcio. That is one verse ĩkwĩraga atĩrĩ, that God is unlimited. Ngai witũ ndarĩ kĩndũ kĩmũhatagĩrĩria. Ngai ndakoiga atĩrĩ, "Ndigũka tondũ ti ihinda rĩrĩ." Aca. If you remember, maandĩko mangĩ mega atĩrĩrĩ, he mũndũ wetagwo Isaka. Na njũĩ nĩ maandĩko macio mũno. Isaka ahandie hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte mũno. Ta njĩra. Ahandie na riũa, na maandĩko mega atĩ akĩgetha hundredfold. Nĩagethire na njĩra nene mũno mũno makĩria. No ahandĩte hĩndĩ ya kĩ? Ya riũa. Ahandĩte hĩndĩ ya riũa. If you remember, hĩndĩ ya Jesu Kristo athire agĩkora mũtĩ wa, nĩ mũkũyũ kana nĩ mũtamaiyũ? Ũrĩa arũmire. Mũkũyũ, nĩ mũkũyũ. Akĩrũma mũkũyũ. Na nĩ mũkũyũ ũcio ndũrĩ na mahĩtia. Ĩhĩ, mũkũyũ ndwarĩ na mahĩtia. Mũkũyũ ũcio ndũrĩ na mahĩtia, tondũ rĩrĩ, kĩarĩ kĩmera kĩaguo gĩa gũkorwo ũtegũciara ihinda rĩu, gĩa kwaga gũita mahuti. But have you ever thought nĩkĩ gĩgũtũma Mwathani arume mũkũyũ ũcio, na mũkũyũ ũcio ndwakĩrĩ na mahĩtia, na wakĩrĩ under seasons, na kĩmera kĩarĩ kĩau gĩa gũita mahuti, gĩtirĩ kĩmera gĩa kũ produce matunda? No Jesu nĩ kũigua aiguire mũhũtu. Akinya harĩ mũkũyũ ũcio rĩ, arĩ mũhũtu, na akĩũrora ũguo, akĩũruma. Andũ manĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmire Mwathani arũme mũkũyũ ũcio, we na nĩwe wakĩũmbire, na no ũigĩte season ĩyo? Aũrumire nĩkĩ? Nĩ ũrauria ũrumire nĩkĩ? Kĩrĩa gĩatũmire Jesu Kristo arume mũkũyũ ũcio rĩ, nĩ tondũ wa mũkũyũ ũcio kwaga kũ realize nĩ ũraria. Na ũrĩa ũraria rĩ, nĩ unlimited God. Koguo mũkũyũ ũcio abatarĩte kũmenya atĩrĩrĩ, the creator is here who created me, na he is unlimited, he is not limited by seasons. So mũkũyũ ũcio abatarĩte immediately ihenya ihenya ũgĩe ngũyũ, ũgĩe ngũyũ, nĩgetha mwene guo athi arũmĩte kanyamũ. Athiĩ arũmĩte kanyamũ. Mũcio ũkuaga kagũrũ. Ĩni. Yĩni. No nĩ tondũ wa mũkũyũ ũcio nĩ wagire kũ understand that mũndũ ũrĩa woka hau no no nĩkĩo atũmire ũrumwo. Na nĩwe mwene guo. Na nĩwe ũkĩaga mwene guo. Kũmenya ũguo. Ũkĩaga kũmenya ũguo, ũkĩaga kũ realize atĩ he who is above season is here, ũrĩa wanikiriĩtire, tondũ nĩ unlimited, ndalimitagwo nĩ seasons kana imera, e haha. Koguo mũkũyũ ũcio wabatarĩte immediately ũproduce ngũyũ na ũbindi Mwathani. No tondũ nagire gwĩka ũguo rĩ, that fig tree was cast. Yes, ũkĩrumwo. Na ũkĩrwo tene tene ndũkagĩa nginya ũmũthĩ ũyũ ndũkagĩa matunda. Ũtũraga hau. But literally, literally, mũtĩ ũcio ndwarĩ na mahĩtia. Ĩĩ, ndwarĩ na Ndwarĩ na mahĩtia. mahĩtia. Ĩĩ, It is nĩguo. only that they did not recognize the owner is here, the creator is here, the Abba, the source. Abba Father nĩ kuga the source. God is our source. So Ngai nĩ abatara acomoke ũguo mbuzi. Ndĩ ta mũkũyũ. Wĩta mũkũyũ and then ndunda hau hau. Hau hau. That's why andũ matimamenya hau. By the way, that's why that tree was cast, nĩ tondũ nĩ wagire kũ realize, nĩ wagire kwĩmenya tene ihinda rĩrĩ Ngai nĩoka. Alright, koguo rĩ, Ngai gũtura tangĩhota gwĩka hĩndĩ o yothe, mahinda marĩ mothe, kũrĩa igũrũ kana gũkũ thĩ kana maĩ-inĩ ona kana rungu rwa iria, atĩ Ngai no eke ũndũ o wothe, ihinda o rĩothe, o ta ũrĩa kana gwata ũndũ ũrĩa ũcio areka nĩ ũndũ ũramũkenia. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tũthiĩ harĩa Mathayo. Mathayo. Mm. Matthew. Yes. Mathayo 19 mweri wa 26. Mathayo 19. Ĩno Mathayo. Mathayo 19 mweri wa 23. Mathayo 19 mũhari wa 26 ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩmarora akĩmera atĩrĩ, ũndũ ũcio ndũngĩhoteka nĩ andũ, no maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ Ngai. Absolutely. Ate Jesus looked at them and said, with man this is impossible, but with God all things are possible. Amen. Ũndũ ũcio ũragerera, mũthikĩrĩria witũ, kana kĩmera-inĩ kĩu ũrĩ kwa ihinda rĩrĩ. No korwo ũndũ ũcio ũrageria gwĩka to you nĩ mũritũ, no mandĩko matwĩra harĩ Ngai ũndũ ũcio no mũhũthũ, maũndũ mothe mahatũkĩkaga. Sara Kĩmunyi oigire atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ mũritũ he mũndũ, na mothe nĩ mahotekaga nĩ Ngai. Athani o tondũ nĩwe wĩga nĩ tũgwĩka. Mwana kwa mũkũyũ ũcio no aiguire ũguo tondũ nĩwe woiga ũndũ ũyũ nĩ mũritũ mũno harĩ niĩ, ndiĩ ndĩ mũkũyũ, nĩ mũritũ mũno harĩ tondũ rĩrĩ kĩmera gĩakwa tikĩrĩ gĩkinyu na ndiĩkĩra mahuti moke iteterera kĩmera, na ndiĩkĩra mahũa makĩruta matunda, ndiuga njiare tondũ rĩrĩ kĩmera gĩakwa ti gĩkinyu. Mũkũyũ ũcio abatiĩ kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ngoro yaguo, ũndũ ũyũ nĩ mũritũ harĩ niĩ, no nĩ tondũ nĩwe woiga nĩ ngũkũria ngũyũ, nĩ ngũkũria ũndũ ũcio no ũhotekeke, nĩ ngũkũria ngũyũ. Alright, if you remember mũthuri wetagwo Ezekieli, Ezekieli kana Ezekieli, ũrĩa wakorirwo gĩthama-inĩ, mahĩndĩ marĩa wetagwo mahĩndĩ marĩa mahero wa mahĩndĩ momũ, mwathani ori atĩrĩ, ũndũ ũyũ rĩ, mahĩndĩ maya nĩ gwata mangĩcoka muoyo? To him as Ezekiel it was impossible. Obvious. It was impossible. No mũndũ ũcio nĩ arealize who is talking. This is God. Akiuga atĩrĩrĩ, we nĩwe ũngĩmenya. Akĩrecognize ukuu, the omnipotent of God. The omnipotent of God kuga atĩrĩrĩ, all powerful God. Akĩmenya this God is powerful. It is only you who knows. Mimi sinaweza kuwa sijui because I'm just human. To me ndarora mahĩndĩ maya rĩ, mahĩndĩ maya nĩ momũ, ma ciana cia Isiraeli nĩ momũ karagaca. Andũ makuire So tene. how do I see mangĩcoka muoyo atĩa? Mangĩcoka muoyo atĩa? It is only you who knows. Mũthuri ũcio akĩohĩga na kũmwe nginya akĩmũhũthĩra tondũ nĩ wahũthĩrire nĩgetha arĩrie mahĩndĩ marĩkũ? Macio. Arĩrie mahĩndĩ macio. Tigi warĩrie mahĩndĩ macio, nĩwe wamarĩrie. Very Arĩrie true. mahĩndĩ macio. Koguo nĩ wega kũrealizaga atĩ even if in this season ti kuga atĩ it is not possible. Harĩ we nĩ impossible, but to God all things are possible. All right? Yes. If you remember Mary, the mother of God, Mary, the mother of Jesus, biologically rĩtiarĩ ihinda rĩake rĩa kũgĩa mwana. Aca. Biologically. Biologically. Yes, gathoma biology. Ona no ũkorwo nĩ ahingĩte kana ndakinyĩte. Ndakinyĩte ihinda rĩa kũgĩa karĩ kanini. Tondũ arĩ gũtuĩkaga arĩ Arĩ around 15 Virgin years. Mary. Yes, arĩ around 15 years. Karĩ kairĩtu kanini ka 15 years, ona atakinyĩtie puberty. Very true. Atakinyĩtie puberty, but because it is possible with God but impossible with man, Mary akĩoha nda. Biologically twĩraga atĩrĩrĩ, nĩgetha mũtumia ohe nda rĩ, no nginya akorwo arĩ ihinda rĩake rĩa ovulation. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa itunda rĩroima from the fallopian tubes rĩũkĩte rĩ, rĩngĩcemania na mbegũ ya mũndũrũme rĩ, icemanie inyitane rĩ, hau nĩho kĩndũ gĩtagwo conception begins. Conception kuga atĩ nĩ cianyitana, from there life begins. Atĩ hĩndĩ ĩyo ũngĩruta nda ĩyo nĩ woragana because you have killed a life biologically. Na to biologically ũguo nĩguo Ngai abangire maũndũ. Ũguo nĩguo Ngai abangire maũndũ. Ngai ũrĩa Nĩguo abangire abangire. seasons nĩwe abangire maũndũ maya. Ĩĩ, nĩguo. Na Ngai ndathiaga against his own law, tondũ ũcio nĩ watho wake. Ĩĩ, nĩguo. But because it is impossible with men, but with him it is possible, God made Mary to conceive ona gũtuĩka karĩ kairĩtu kanini, nĩ gationanĩte na mũndũrũme oro wothe, na hatirĩ mandĩko matũraga atĩ nĩ gakinyĩte ihinda rĩako rĩa puberty kana karĩ thĩinĩ wa ovulation nĩgetha kagĩe mwana. But because it was impossible with men, ona Mary orie atĩrĩ, maũndũ maya mangĩhotekeka atĩa, Ĩĩ, nĩguo. Kuona atĩ niĩ ndirĩ ndonana na mũndũrũme? Tondũ naturally onakorwo karĩ o kairĩtu kanini, nĩ koĩ atĩrĩrĩ, atĩ unless wonane kĩmwĩrĩ na mũndũrũme rĩ, ona ũngĩtiria maguta maingĩ nduramu 10 rĩ, na ũherwo rĩ, hatarĩ hatarĩ mũndũrũme. Mũndũrũme ndũngĩgĩa. Ĩĩ, nĩguo, very Ndũngĩgĩa true. mwana. Ĩni. Ndũngĩgĩa mwana. Ndũngĩgĩa. We nĩ ũririe ta mũndũ atĩrĩ, mũndũ ũyũ ũngĩhotekekaga atĩa? Kaĩ bangĩirwo atĩa? Kaĩ bangĩirwo atĩa? Ĩĩ. But the Bible has told us that it is impossible with men, but with God nĩ possible. all things are possible. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Ndĩrenda kwarĩria we mũthikĩrĩria witũ ũrĩ thĩinĩ wa kĩmera ũtara understand. Ndagũthomera maandĩko macio merĩ gathomia atĩrĩrĩ, Ngai witũ ndakoragwo limited by seasons, by time. Ngai wa winter nowe Ngai wa summer. Nĩguo. Ngai wa spring nowe Ngai wa autumn. Tondũ tũkoragwo na imera inya mbuzi. No ndiko nĩ ngũciĩta na Gĩkũyũ. Nĩ kĩmera kĩa winter. Gĩkĩ nĩ kĩmera kĩrĩa gĩkoragwo na heho mũno mũno makĩria. Winter. Kĩndũ kĩrĩa andũ nginya mafreezaga, especially mabũrũri marĩa marĩ na kũrĩa rika Tropic of Capricorn kana Tropic of Cancer. Hĩndĩ ya winter nĩ kũfreezaga mũno, gũitĩkaga barabu. Winter ni the coldest season. You may be in the coldest season of life, no ko thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ihinda rĩrĩ you are in winter. Nĩ kũrĩ kĩmera kĩngĩ gĩtagwo autumn, nĩ kũrĩ kĩmera gĩtagwo fall, kana fall nĩyo ĩtagwo autumn. Nĩ kũrĩ kĩmera gĩtagwo spring, na kĩo gĩtagwo summer. Summer nĩ riũa rĩhiũhĩte mũno mũno makĩria. Na kĩmera gĩa fall nĩ kĩmera kĩa between, gĩkĩ nĩkĩo gĩsplitaga between winter na summer. Handũ mĩtĩ rĩu ĩruraga, kagĩa tũ birds, kagĩa tũ mahũa, tũkanjia gũkunakunũka ũguo. Na nĩ kũrĩ kĩmera gĩa fall, I mean gĩa spring. Rĩu harĩa rĩu mũndũ okaga nĩ kũgetha. Thĩinĩ wa mũtũrĩre tũtũraga mbuzi rĩ, nĩ tũkoragwo na imera inya. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre tũtũraga rĩ, thĩinĩ wa imera ici inya rĩ, no korwo kĩmera kĩrĩa ũrĩ thaa ici you are in winter, kĩmera kĩrĩa heho, wĩkũnjĩte mũno tondũ gũtirĩ ũndũ, nothing is working. Gĩkĩ nĩ kĩmera kĩrĩa mũndũ aikaraga nyũmba, nĩ kĩmera kĩrĩa ũtakoragwo wĩra, nĩ kĩmera kĩrĩa ũkoragwo wĩna moritũ maingĩ mũno ma mũtũrĩre. You have nowhere to go. You don't know what to do. We kĩrĩa gĩaku no ũcokere tondũ because kuma nja gũtingĩikarĩka. Nĩ ũrĩa mũtũrĩre waku ũingĩrĩtie heho. Nĩguo. Ũngĩgakora mũndũ wĩ kĩmera-inĩ kĩu na we wĩ sama, kĩmera kĩrĩa ningĩ riũa rĩarĩte mũno mũno makĩria, ndũkananyarare mũndũ ũcio atĩ tondũ kĩmera kĩrĩa arĩ nĩkĩo kĩrega ũguo. Remember, tũrekana atĩrĩ haha that our God is not limited by seasons. He is not limited by time. Ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩ under time. Tondũ riũa nĩyo ĩtũheaga time. Riũa rĩrĩa rĩrathiĩ noguo thethiaga. Noguo thiaga. But you know God is above the sun. So God is not limited by time. Ngai o riũa rĩrĩ rĩ no rĩo tũheaga seasons. Na mbura nĩ tũheaga seasons. Tũmaka tũmenye nĩ kĩmera kĩrĩkũ. Very true. Kĩmera kĩa njahi. Wanyita? Kĩtagwo kĩmera kĩa njahi gĩtagwo atĩa? Nĩ kĩmera kĩa njahi gĩtagwo kĩa njahi nĩ Gĩkũyũ. Tuge ndiciũĩ imera na Gĩkũyũ ndĩracimenya rĩu na Gĩthũngũ. But you see, nĩ kũrĩ kĩmera kĩu. So tondũ Ngai witũ ndarĩ under seasons, so we ndakontrolagwo nĩ seasons. Alright? Nĩkĩo etwo unlimited God. Ngai ndakontrolagwo nĩ your education level. Alright? Iyo kiuge atĩrĩrĩ, kũringana nawe, no uge atĩrĩrĩ, because I didn't go to school, I think I cannot be employed in this office. I don't meet the credentials. Ndikinyanĩirie ikĩro cia kwandĩkwo wĩra handũ haha, nĩ tondũ ndacoka na ndarora maratathi makwa nĩ ndagũire kĩgeranio mũno na ndingĩhota. That is true, tondũ probably ũmũthĩ ũmbuzi ndũngĩkĩandĩkwo nurse, ndũngĩandĩkwo ndagĩtarĩ. Ĩĩ, nĩguo. Ndũngĩandĩkwo ndagĩtarĩ. Obvious. Tondũ rĩrĩ ndikĩrĩ credentials. Ĩĩ, nĩguo. That's it, the truth. Nĩ ma. It is the truth. Ona ndũngĩandĩkwo ndereba wa ndege. Exactly. Ona wa mũgithi. Ona nduthi ndũgĩgũtwarithia. Nginya nduthi. Yes. Nĩwanyita? Yes. Ona korwo ũtwarithia nginya maithikiri. Ĩĩ, obvious. So according to you, it is not possible. Ũndũ nĩ mũritũ he mũndũ. Nĩ mũritũ he mũndũ. But with God, nĩguo ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno. Nĩguo ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno. Nĩ kũririkana he mũndũ wa wacirire macira na akĩhotana macira 26 no rĩakinya kĩrathi kĩa law. Naiguire mũndũ ũcio anyitirwo? Tondũ a practiceaga law illegally. Ndamenyekaga. Ndaiguire jana ĩyo we. Nĩaiguire. Jana ĩyo yacirĩte macira igoti-inĩ ĩkahotana macira 26, yahotaga nginya Orengo. Andũ mekĩte law, andũ mena background, very rich background ya law. No mũndũ ũcio barũgama nake mbaũ iria ũguo nĩ akohotaga, and he has never been in a law school. Nĩkĩo atũmire anyitwo. Nĩ ũkũnyitwo. Nĩ cukuru ĩrĩkũ ĩyo wathomagĩra? Icio nĩ cukuru iria ciĩtagwo ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie. Ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie. Ĩni. No nĩwona boy ĩyo? Ĩĩ. Gwatuĩkire mwanake ũcio ahotanĩte macira 26. Na ndathomeire rũ? Na ndathomeire. Athomagĩra nja. Ũcio nĩ ũkuonia atĩrĩrĩ, that mũndũ ũcio ndarĩ na ndarĩ na certificates, ndarĩ na license, tondũ the practice rule you must have a license. Ndũrĩ na license. Mũndũ ũcio ndarĩ atuĩka admitted to the bar. Ndwatendire ĩnĩ cukuru ya Ndwatendire ya rũ. rũ. But here you are. No ũgoka hau na confidence mũno, ũkandĩa. Agagũtetera. Atĩ we wĩ wakiri. O ũkĩmenyaga biũ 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 ndũrĩ na maratathi. Ndũrĩ maratathi. Na ũrarũgama na akina senior counsel James Orengo, senior counsel Otiende Omolo, andũ qualified, na akina Paul Moite. Nĩ mũthuri ũngĩ ũrangenia Na mũno. Ndegwa Njirũ. Na Ndegwa Njirũ. Andũ mathomete law. Njiguaga Ndegwa athome. Nĩ mũthuri mwega mũno. Mũthuri mũthomu mũno. Mũthuri wa bata mũno, ĩni. No njamba ĩyo yahotania macira 26 having not attended the law school. Kĩo kĩrakwĩra atĩrĩrĩ, with God maũndũ all things are possible. All. All things are possible. All. All things are possible. Reke njũke karũgano gakwa rĩu. Nĩgetha tũrĩkĩrie, tondũ producer wakwa nĩ ateng'eria mũno harĩa. Na njũĩ nĩ ũkũnyongeire tũmatukũ. Harĩ mũthuri ũmwe, nĩgetha tũhanye ũhoro wa seasons of life. Harĩ mũthuri ũmwe warĩ na ariũ ana, arĩ na ihĩ inya, tuge nĩ ihĩ inya, arĩ na ariũ ana. Na nĩendaga mũno gũthomithia ariũ ake ũhoro wĩgiĩ kwagaga gũteng'eraga gũtuĩra mũndũ cira. Na kwa mũthuri ũyũ rĩ, nĩ amatũmire o mũndũ o mũndũ kĩmera kĩmera tofauti. Wanyita, eh? Nĩgetha mathiĩ makarore mũtĩ fulani ũhana atĩa. We ũgatũmwo kwĩ mũtĩ ũcio kĩmera gĩkĩ, ũgacoka ũke ũmũrehere roboti. Wathiĩ wona atĩa. Na koguo rĩ, mwanake wakwa wa mbere nĩ amũtũmire ihinda rĩrĩa rĩtagwo rĩa winter, ihinda rĩa kwĩra nĩ the coldest time, coldest time of the year. Nĩ amũtũmire. Nake wa kerĩ agĩtũmwo kĩmera kĩngĩ gĩtagwo gĩa the spring. Kĩmera gĩa spring rĩ, nĩ kĩrĩa mĩtĩ ĩkoragwo na mahũa. Oh, ĩkĩruta kĩro. Kĩruta kĩro, ĩna tũmahũa rĩu nĩanjia kũruta, nĩanjia kũbud. Kũbud nĩ tũmahũa tũrĩa tũkoragwo tũimbĩtie ũguo, Gatigĩtie o kũhingũka. Kũhingũka. Ĩni. Nĩ wanyita, eh? Ĩĩ. Akĩmũtũma ihinda rĩu ũguo, na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo mũtĩ ũkorwo ũkĩbatara tũmaĩ, the light, korugarĩ kau gatĩri kega, nĩgetha mũtĩ ũcio ũkorwo ũciara wega. Alright. Nake mwanake ũyũ ũngĩ rĩ, agĩtũmwo kĩbindi kĩngĩ kana gĩtagwo the autumn. Na ũkĩrĩ kĩngĩ agĩtũmwo thĩinĩ wa summer. O mũndũ athiĩ o kĩmera, o kĩmera, o kĩmera, na nĩ mũtĩ ũrĩa ũmwe, the same tree. Mũndũ wa mbere rĩ, nĩ agĩũkire oka rĩ, ũmenye matũmagwo o kĩmera o kĩmera, we ta thiĩ ũrore mũtĩ ũcio, ũthiĩ wandĩke thesis. Ĩtagwo thesis. Thesis. Thiĩ wandĩke the report. Yes, yorea. We thiĩ ũrore mũtĩ ũcio, ũwĩrorere, ũke ũnjĩre mũtĩ ũcio wawona atĩa. Mwanake wa mbere akĩguthũka, agĩcoka na roboti yake. Athiĩ rĩ, the first son augire atĩrĩrĩ, that tree was very ugly. Anyita? Mũra. Mũtĩ ũcio ndaũrora nĩ mũcong'i mũno. Mũcong'i mũno. Nĩ very ugly. Nĩ tondũ wa kĩmera kĩrĩa kĩarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. That tree was bent, that tree was twisted. Atĩ mũtĩ ũcio ndaũrora ũguo, it doesn't look good, it is ugly, it is bent, it is very twisted. So nĩ mwanake wa mbere. Mwanake wa kerĩ rĩ, othe matikĩrete riboti, othe mena roboti, o mũndũ roboti yake. Wa kerĩ rĩ, akiuga nani ndathiĩ he mũtĩ ũcio ũcio, rĩu atũmwo kĩmera kĩngĩ. Athiĩ kĩmera kĩngĩ kĩu gĩa spring, augire atĩrĩrĩ, augire mũtĩ ũcio rĩ, niĩ ndarora mũtĩ ũcio ndona wĩ very green, very green, it is full of life. Tondũ akorire hĩndĩ ĩrĩa ũraruta kĩro. Niĩ ndi mũtĩ ũcio ũra bud. It is full of promise. Hĩndĩ ũthiaga mũgũnda ũkauga atĩrĩrĩ, ingawa mahindi haya hayajakomaa, angalau kuna matumaini kwa kuitazama rangi hii ya kijani kibichi mashambani. Ingawa mahindi haya hayajakomaa, angalau Kuna matumaini. So this man came back and said, muti ucio ndona wĩ very green, it is budding, it is full of promise. Kwĩna mwĩhoko mũnene mũno thĩinĩ wa mũtĩ ũcio. Ũcio nĩ mwanake wa kerĩ. Mwanake wa gatatũ akiuga, aca, kana mũrathiĩte kwĩ mũtĩ ũrĩkũ inyuĩ, tondũ niĩ tiho ndĩrathiĩ. Niĩ mwanake wa gatatũ akĩdisagree, akiuga atĩrĩrĩ, mũtĩ ũcio ndathiĩ ndagũkora rĩ, the tree, no, the tree was laden with blossom, yani kamũtĩ karĩ gathakarĩte mũno makĩria. Rĩu ũyũ nĩ akora mũtĩ waruta mahũa. Already nĩ ũrutĩte mahũa. Ũrĩa rĩu akora wĩ budded. Tũkũnjĩte nguri ũguo. Akora tũtũ nĩ tumĩrĩte rĩu mahũa, no nĩ kĩmera kĩngĩ kĩu. Atũnungĩra ũguo akaigua karanunga wega, sweet scented. Nwanyita, eh? And it was looking so beautiful atĩ we mũtũrĩre wake wothe ndarĩ ona ndarĩ ona mũtĩ warĩ mũthaka ũguo. Ũcio nĩ mwana kwake kana? Wa gatatũ. To maragĩthiĩ. Tũtikĩrĩ njamba ya kana. Mwanake wa mũico akiuga atĩrĩrĩ, nina nire ndakararania na inyuĩ inyuothe. Ũcio mũtĩ. We woiga atĩ mũtĩ ũcio wakorire waitĩte mahuti. We nawe wakorire mũtĩ ũcio nĩ hĩndĩ ũrabandi, nĩ hĩndĩ ũrageria kũruta tũmahũa, nawe ũroneka wĩna full of promise. We nawe woiga atĩ mũtĩ ũcio warĩ wacimeraga wega, tũmahũa twacanũkĩte, gacimeraga wega atĩ ndũrona kĩndũ kĩu ũguo. I disagree with all of you. Niĩ tondũ ndĩrarĩ ho, no ngati mũtĩ ũcio mũronete niĩ nda ndathiĩ ho rĩ, augire atĩrĩrĩ, niĩ ndathiĩ mũtĩ ũcio rĩ, ndakora mũtĩ wĩna matunda, matunda kwanja meru. Nĩ ihinda rĩa Ona nĩmo kũgethwo. maregũithia. Nĩmo maregũithia. Nwanyita, it was full of life and fulfillment, atĩ mũtĩ ũcio rĩu fulfillment nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtĩ ũcio nĩ wakinyanĩria objective kana the end result kĩatũmĩte mũtĩ ũcio ũhandwo. Ũhandwo. Mũtĩ ũcio nĩ wagĩa matunda, nĩmo maregũithia, atĩ niĩ kwanja ona ndinamba gũcoka. Aca. Nyambĩre gũikara oro hau. Ndĩrĩre. Nyambe ndĩe matunda ma mũthemba ũcio. Andũ acio othe, mũndũ gwĩtwo Kambũri, matũmirwo nĩ ithe imera tofauti. Ũngĩ agĩtũmwo winter, ũngĩ agĩtũmwo summer, ũngĩ agĩtũmwo spring, ũngĩ agĩtũmwo autumn. Icio nĩ imera. Na andũ acio othe mokire na riboti tofauti, but the same tree. Alright. Ithe kĩmera rĩu rĩ, ikarai handũ mũtarĩrie, wanyita? Ithe amerie atĩrĩrĩ, you are all right. Bwana asifiwe sana. Amen. You are all right. Tondũ o mũndũ arehaga riboti ĩrĩa ũrĩa kũrĩ. Perfect. Ũrĩa kũrĩ, gũtirĩ mũndũ ahenanirie hau. You are all right. Because inyuothe o kĩmera kĩu gĩathire mwathiaga nĩ kĩmera kĩa mũtĩ ũcio, nĩ kĩmera kĩaguo ihinda rĩu. Right, mũthuri ũcio akĩra ciana ciake, aciĩta, agĩciĩra atĩrĩrĩ, you are all right, nĩ tondũ rĩrĩ, we hĩndĩ ĩrĩa wathire wakorire mũtĩ ũcio tena mahuti, we rĩrĩa wathire wakorire hĩndĩ waruta mahũa, we hĩndĩ ĩrĩa nawe wathire wakorire mũtĩ ũcio nĩ hĩndĩ mahũa macanũka, nĩ hĩndĩ rĩu tũmatunda twanjia gwĩthũnga, na we hĩndĩ ĩrĩa wathire wakorire mũtĩ ũcio rĩu wĩ full of life. Nguga atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Kambuzi, atĩ ciana icio ciothe gũtirĩ mũndũ warĩ wrong. It is only that mathire kũrĩ mũtĩ ũcio different seasons, different seasons. Seasons. No nĩ mahinda marĩa magĩrĩire. Imera itiganĩte. Itiganĩte. No mahinda marĩa magĩrĩire. Koguo mũtĩ ũcio ona ciana icio gũtirĩ mũndũ warĩ wrong, so they don't have the reason to disagree. Alright, matina reason ya ku disagree. Akĩmera atĩrĩ, mũthuri ũcio, ciugo ciake ciarĩ cia bata mũno mũno makĩria, akĩmera atĩrĩrĩ, you cannot judge a tree, ndũngĩ judge a tree ona kana mũndũ kĩũmbe nĩ ũndũ wa kĩmera kĩmwe. Nĩ ũru mũno gũtuĩra mũtĩ ũcio cira kana gũtuĩra mũndũ o wothe cira nĩ tondũ wa kĩmera kĩmwe, tondũ nduonete kĩmera kĩu imera kĩngĩ. Kĩmera kĩu kĩngĩ. Very true. Nĩ ũranyita ũhoro ũcio? Akiuga atĩrĩrĩ, the pleasure and the joy kana gĩkeno na wendo, you see, ũrĩa umanaga na that particular life ũngĩmenyekana wega biũ at the end. Nĩ wage kuoneka hĩndĩ ya mũtĩ ũitĩte mahuti, nĩ wage kuoneka hĩndĩ ĩrĩa mũtĩ ũkĩrĩ evergreen, hĩndĩ ũraruta mĩthuka, hĩndĩ ũraruta tũmahũa. No hate wage kuoneka hĩndĩ ĩrĩa mũtĩ ũrakĩmera rĩu tũmatunda. No no woneka at the end of it all atĩ mũtĩ ũcio kana mũndũ ũcio nĩ anjia kũ flourish, nĩ ahota gũkinyanĩria the objective. Koguo mũtĩ ũcio rĩ, finally nĩ wakinyanĩirie the end goal, the end result towards which mũtĩ ũcio watũmĩte mũtĩ ũcio ũkorwo ũrĩ hau. Nĩ kũrĩa mũtĩ ũcio warĩ wa imera ĩtiganĩte. Alright, njĩre mũthikĩrĩria wakwa, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, don't give up because we're in winter. No ũkorwo nĩ hĩndĩ ũraruta tũhũa. Don't give up. Yes, kĩro. Nĩ hĩndĩ ũitĩte mahuti thaa ici rĩu. Thaa ici ndũrĩ ona kĩ. You look hopeless. You look useless. You look a good for nothing. Tiga kwĩmena, tiga kũingĩra thĩinĩ wa depression Hena kĩmera nĩ tondũ wa ũndũ kĩngĩ. Ũcio wĩho thaa ici, nĩ tondũ the summer is coming, the autumn is coming, the spring is coming. Imera icio ingĩ ciothe nĩ iroka, and no despise kĩmera gĩkĩ kana no despise mũndũ nĩ tondũ wa kĩmera kĩrĩa arĩ, but if you despise them, you may miss the promise of your spring. You will miss the beauty of the summer and the fulfillment of the fall. Praise God. Amen. Our God is not limited by seasons. The God of winter is the God of summer. You may be in winter, Ĩ nĩguo. but God can catapult you. Catapult ũgũikio ta bara ũikio. Nĩ gũikio. God can catapult you to fall. You can become rich, successful, healthy. Ũranyita? No ũtwarwo thibitarĩ ũmũthĩ ũikio ICU, but jioni you are back home. Na kũrĩ mũndũ ũngĩ nake ũthiaga ICU agaikara mweri, Mwaka. Kuma agacoka agatwarwo wo HDU, akaima HDU agatwarwo wodi. Those are seasons. Those are seasons. Akaima wodi, akaheo rũtha rwa kũinũka, na kwĩ mũndũ ũngĩ ũkinyagia o ũguo agathiĩ ahurũkĩte. It's another season. That's another season. So our God is not limited by time, by season, by our family backgrounds. Tiga kwĩroraga kũrĩa umĩte ũkaiga atĩrĩrĩ, mũthaĩ wakwa nĩ arĩmia mabuti mũno, gwitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩruta ũngĩ ũngĩruta ũngĩ riko. Those are Kũringana na complaints. background itũ. Kũringana na background itũ. And let me remind my listener atĩ God does not answer questions. Alright? Acokagia ciũria. Ngai ndacokagia ciũria. Acokagia mahoya. Acokagia mahoya. Good. Ah, Acokagia ciũria. I like that revelation. Ĩni. Ngai ndacokagia ciũria. Ndacokagia ciũria. Atĩ nĩ gĩtũmĩte Ngai we ũhe kambũri ngani andũ mehete. Ĩ. Ona reasoning yaku nĩ very low. Nĩ very low. Kwanja ũkĩreason ũguo mbere-inĩ ya Ngai. Ĩ. Nĩ gĩtũmĩte ũnyime mbeca na ũkahe kambũri mbia? Taigue. Ngai ndacokagia ciũria icio. Ngai acokagia prayer. Ngai no akwĩra, "You know what? I don't want to give you money, but I'll give you somebody who will take you to your destiny." Na hatirĩ kũhutania na mbia. Which is good. Which is nĩguo kwagĩrĩire. Nĩguo kwagĩrĩire. Instead. Wĩrage Ngai atĩ, "Ĩ, ndirenda tigara ũcio, niĩ ndĩrenda mbia ci moko-inĩ makwa, ndĩrenda mbia haha." Ũngĩhe mũndũ ũcio ũngĩ mbia tena uga we baba itũ nĩ watũmire ithuothe. So do not despise someone onawe kũmena mwenyewe nĩ tondũ wa kĩmera kĩrĩa ũragerera. No ũkorwo mũthĩ wĩ winter, ũcoke wĩmene, you enter into depression, you hang yourself, you commit suicide and forget about the summer is coming, the spring is coming and the fall is coming, when you will feel the fulfillment of life. Amen. And in conclusion, akiuga atĩrĩrĩ, never ignore a person who cares or who loves you and misses you. Mũndũ ũkwendete ndũkanamũignore, because one day you might wake up from your sleep, all right, and realize that you lost moon while you are busy counting the stars. You may lose the moon while you are busy counting the stars. Ndũkamake nĩ kũnyũrũrio, ndũkamake nĩ kũmenwo nĩ tondũ wa kĩmera kĩu ũrĩ. Summer is coming, the winter is coming, the spring is coming, the autumn is coming. Tell them, "Despise me now, but 2 years down the line you will need someone to introduce you to me." Hallelujah. Amen. Atĩ we no ũmene thaa ici. No thutha wa mĩaka ĩrĩ ĩgũka kũbatara ũkabatara ũgerere kwĩ protocol. Hii. Nĩ ũre PA wakwa kana manager. Na nĩ ũkagiĩka Na nĩ mũno. ũkagiĩka. Na ti atĩ tũtiũaine. Tũtihaire Nĩ ũrĩa rĩu Ũrĩa wĩra ũkĩhana. Na wena wagĩcokire ũkĩnyonia ciande. Ũcio nĩguo ũhoro nyuma naguo mũthenya wa ũmũthĩ mbuzi. Ũcio nĩ ũhoro mwega mũno. Njĩre andũ Ũhoro mwega. mĩmera nĩ mĩmera ĩtiganĩte ĩtihanaine. Na ũndũ ũcio wabundithia atĩrĩrĩ, patience. Absolutely. O kĩmera. Na ũmenye ndagĩe na revolution ya atĩrĩrĩ, angĩkorwo kĩmera gĩaku nĩ kĩa mboga, nĩ mĩeri 3. Yes. Karati mĩeri 3. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ mbembe nĩ mwaka, eterera mwaka ũcio ũthire ũgethwo. Tondũ angĩkorwo mbembe ici cigũkĩruta mbembe makũnia 1000 rĩ, ihenya nĩ rĩake. Ndũtige ihenya, ndũreke mbembe icio irĩmĩrwo, itahĩrwo ria, ihinda rĩa kũgetha rĩkinye, cithandũrwo, cituĩke mũtu. Absolutely. Rĩu nĩ ihenya rĩake. Mũgĩtangĩka nĩkĩ? Ndũtige ihenya. Angĩkorwo nĩ hokete ngoro-inĩ yaku. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahanda mbegũ cia waru na wacithika, ũrenda ũgethe rũciũ nĩkĩ? Tiga kwenda kũgetha rũciũ. Ĩni. Ĩtĩkĩra kũnoga. Yes. Duration ya nginya rĩrĩa waru icio ikagethwo. No mĩagacagaca no ihe nĩ mba. Nĩ ihĩa nĩ mba. Na ona kĩmera nĩ kĩagaga. Na kĩmera nĩ kĩagaga. Na ndũngĩte mũgũnda. Ndũngĩte mũgũnda. Nĩ ũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩ ngũcokia kuo? Na mũthuri ũyũ agĩtũma ariũ yake. Ndũgecirie we nĩ oĩ ũrĩa mũtĩ ũcio ũkoragwo ũhana. Yes. Nĩ wendaga kũmarora one nginya meciria mao ũrĩa mahana. Absolutely. Nĩ ũrathikĩrĩria? Mũtĩ nĩ aũĩ mũgũnda wakĩrĩ wake. Ĩni. Na nĩwe wahandire mũtĩ ũcio. Yes. Ona ciana icio igĩciara ndũĩ ciakora mũtĩ ũcio hau. Ciaũkora. Ũguo mũthuri ũcio nĩ arĩte magetha ma mũtĩ ũcio. Absolutely. Nĩ wanyita? Na tondũ nĩ aramenya matukũ make no marathiĩ rĩ. Na anake aya nĩo aciara rĩ, nĩo ngũtigĩra mũtĩ ũyũ. Ndĩrenda nyone kana nĩ moĩ ũhoro wa mũtĩ ũrĩkũ. Mwathani akĩruma mũkũyũ. Yes. Nĩ wathikĩrĩria? Nĩ angĩahotire kuga atĩrĩrĩ, ona okay, okay, mwathani ona ti mũkũyũ amburĩmaga. Na nĩguo ongerere revolution ĩngĩ. Yes. Nĩ angĩahotire kuga mũtĩ ũyũ nĩ ũgĩe ngũyũ. Yes. Na arĩe. Ĩni. No kĩrĩa gĩatũmire arume mũkũyũ ũcio, nĩgetha ithuĩ arĩa tũrĩthomaga ibuku rĩu nginya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩage na ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, Yes. Ngai arathimaga nginya hĩndĩ ya riũa. Absolutely. Tondũ nĩ angĩahotire kuga atĩrĩrĩ, Ĩni. mũtĩ ũyũ nĩ ũgĩe ngũyũ, nĩ ndagũta mũno. Na ũgĩe. Ĩni. Ũguo andũ nĩ magĩe na gĩeterero, tiga gũtinda. Na ndacoka nderuta ũndũ ũngĩ, ũndũ wa bata mũno. Nĩ kũrĩ andũ mahũthagia mũndũ. Ũguo wauga. Nĩ kũrĩ andũ mahũthagia mũndũ na makamũnyarara na makaragia ciake njũru mũno, makĩmũcambagia ũrĩa mũru. Nĩ ũranyita? Yes. Na ona ndũrĩ wona kaũru gake. Ona we nĩ kũingagĩrĩra ũingagĩrĩra ndeto mũndũ ũcio ona ndũmũĩ wega. Nĩ ũranyita? Atĩ nginya mũkamũingata itindo-inĩ iria ciratũma Itindo-inĩ muone cia- ũtheri. Yes. Atĩ ona ũngĩtio mũndũ ũrutaga wĩra wa mũndũ ũcio mũthũire mũtingĩmũiga ho. Yes. Ndakarĩe mbeca icio. Absolutely. No Ngai angenagĩria ũndũ ũmwe. Ndĩrenda gũkora atĩrĩrĩ gathuri, nĩ gũkaga ũndũ. Ũkamũnyita inyuĩ mwanyararire mũndũ ũyũ. Yes. Mũrabatara ũndũ. Exactly. No mũgĩthiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ athuri arĩa marika ma tene. Mũkerwo mũndũ ũrĩa ũngĩmũteithia haha Nĩ ng'ania. nĩ ng'ania. Ng'ania. Mwathi kũndũ kũngĩ tondũ rĩu nĩ mũracoroka ũrĩa mũgũthiĩ he mũthuri ũrĩa. Ũrathaka na Ngai we. Mũkerwo we githĩ mũtiũaine na ng'ania. Ũragiĩka na ũcio no gathimũ kamwe. Ĩni. Ũcio akĩrĩ we mwene. Ũcio nĩwe ũngĩgũteithia. Ũcio nĩwe ũngĩgũteithia. Ũcio nĩwe ũngĩ ona kaũndũ kau mũrabatara. Nake Ngai nĩ Ngai akirĩ ta problem. Irikĩ ũrauga we. Akĩte problem rĩ, nĩacoka make sure atĩ you are the solution. Whether they like you, Na ũmenye nĩ kũrĩ andũ angĩ matũkĩtie Ngai kwĩrĩhĩria You are tondũ the ona Ngai nĩ erĩhagĩria. you are the solution. You are the solution. Atĩ mũgũthiũrũrũka, mũgacaria ũyũ, mũgacaria ũyũ, no finally ũkerwo atĩrĩ, the only person. Haha no muonire mũthuri. Kamwana karĩa tu ke kamwana keho. Kau kangĩ kahũraga ngita mũno, kahũraga kĩnanda mũno. Nĩgetha ngoma ciaku ihorere. No ethire kamwana kau. Kau no kage gũteithia. Ĩnu andũ nĩ manyararire andũ. Na kuonwo ta waikarire mũno ũgĩkagĩa. Rĩu we ndũrĩ handũ ũkagĩra. Ĩni. Nake Ngai ndũgathake nake okaga rũcinĩ, agakunũraga rũcinĩ. Rũcinĩ ũguo metoro. Ĩni. Ĩni. Gũkagĩa nduma mũthenya. Ĩni. Ĩ, ũgakoraga andũ arĩa marĩte raini, tarora amũrũ wa nyina na Juthubu, tarora gĩconoko. Conoko. Ĩ, gĩconoko. Kĩũria mũrũ wa maitũ karĩ we gũkũ. Torera ihethũrĩ wauga ũnyuaga kĩ we kwanja. Nĩũranyita, andũ nĩ matige kũhũthia andũ, andũ nĩ meterere nawe tiga wahũthio, tiga kwĩhũthia, nĩ kĩmera. Kĩmera. Nĩ hĩndĩ ũraruta kĩro. Kĩu nĩ kĩmera ĩ. Of course. Na nĩ gĩgũthira. Na no gĩgũthira na Yes. ngwĩre nĩ harĩ mũndũ ũngĩona ti kĩmera, nginya ha kũhanda hatirĩ. Hatirĩ. Rĩu tiga kĩmera. Yes. Rĩu tiga mbegũ, nginya ha kũhanda hatirĩ. Hatirĩ. Ĩ, ũguo nginya kĩmera ndũreka mathabu makĩo, kirĩrĩria nginya ha kũhanda hagĩe. Ĩni. Twarĩkia, ndakwĩra ũmũthĩ warĩtie ciugo njega. Thank you. Nĩ ũguo. Waria ciugo cia bata mũno. Thank you mũno. Tũhe namba yaku ya thimũ, mũthuri. Kabisa kabisa. Yes. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0712045630, 0712045630. Na nĩ ngenaga mũno nĩ inyuĩ, na hĩndĩ ciothe ũngĩkorwo na kaũndũ karagũthĩnia, kaũndũ kegiĩ mũtũrĩre, No thimũ. kaũndũ gakũremereire, Just by the grace thimũ. of God, nĩ twaranĩrie. Namba ĩyo ndirĩ na mbengĩ ĩyo. WhatsApp no nyandĩkĩre ũnje kaũndũ karĩa karagũthĩnia. We can both tackle the situation. Na Ngai atũteithĩtie na revelation ciake ciatũhe mũthenya wa ũmũthĩ, na tũteithanie. Amen. Ngai nĩ tũrathimaga. Amen. Thank you. 0723 023 684 nĩyo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, na Ngai witũ amũrathime mũno. Asanteni.